no wega muno makiria koguo thutha kahinda gatari kuraihu ningukorwo ngishare link iyo na ndiramiona mwena wa Facebook Tutire live koguo ndorera Aizo na Bilha aria muri in charge mwena ucio na nigetha tukorwo na link iyo tuteithie a Kenya ingira maranjuria tutumie link muthoni na nigetha tukorwo tukirumirira thutha kahinda gatakiri kuraihu ni thengio muno ni kirekare tuma nario Morris wa Washeke niwe tuma nake tukimurika ngatheti kuhutia bururi uria ugitarie Liz Favored ni ndirona ni warikia kuingira thiini wa mitambo Pesh Brown thiini wa mitambo na nitugukorwo tugikiaririria maundu maingi rucini rwa umuthi karibuni sana kuria guothe muri jaya bururi oro hamwe na guku bururi-ini muigwe munyitetwo ugeni na ni ngatho muno makiria timu ya Igaguriro tayari niko na hiyo link. Thank you so much. Na nigatha ndimishie tukorwo na Ndereti andu othe magitwirorera utwandikire message kiuria giaku oro giothe twi live kuhitukira Muthingi TV mwena wa YouTube Muthingi TV guothe twi live studio citu ceceni tukuhitukira Signet ona ku twi live karibuni sana oro ringi ndungata ya Ngai. Yes. Good morning. Good morning. Uhoro waku? Ndina thayo. Ndina thayo muno. Ndakena muno. Thank you. Yes, geithia muroreri witu. Uri ogwetereire na nigetha tuko tukimenya tugitauka gwo cioho ici ni ndu ici turaririria cia muturire. No mbere ya maundu mothe mugeithie na ningorwo ndagikia link ino kuri we na kinya kuri ari othe marenda gutwirorera na aria matwiroragera na tugacokia ngatho. Karibu sana. Thank you. Ndakugeithia we mwiroreri witu wa Muthingi. Karibu sana. Urathimo muthenya wa umuthi twina thayo na muthenya wa umuthi tukwaria horo wa cioho cia muturire njui na cioho nyingi muno na nitukurathimwe hamwe. Karibu sana. Asante sana. Nitwakena muno kunyitanira hamwe nawe oro ringi na ninguritwo ngugeithia muno ni mundu witagwo Faith Joyous. Ndageithika ndio wa Faith. Witagwo Faith wa Njiro. Anjirire ni akuire ndiragikiria ka poster gaku. Haya, asante sana. Na nigetha tuingire mwe kwa imwe ri link we nayo hari mundu ungikorwo kimienda na nindamikia kuria mwena wa page yakwa nigetha Ndereti ino ihutie andu aingi. Ino ni ria iragwo ni cia guteithia andu. Ni Ndereti na ni topics cia guteithia andu. Ino ni iria ndungata ciukaga igatuteithia hari kaundu thiini wako gagukunyitite ugakwama na ringi ni urarigwo uri ungika na nikio tukoragwo na andu ta inyuĩ mugatuteithĩrĩria tugakorwo tugitaukwo na warie na kimandiko. Ni ukire mwega na thayo niguo Yesu ni mwega. Amen. Amina. Uhujagirie mwena uriku? Uhujagirie kuri Ndaguriti hari hetagwo Gacui kana hetagwo Ngururi Tabernacle Ministries. Gacui ni barabara ya kuma Kawangware guthii uguo Kikuyu hari Gacui tana kinya center hari tauni hetagwo Gacui kanini au thiini ni ndahona ni wega na ni wagiuko wega ndoka na thayo. Asante. Na ithuĩ nitwakena nitwendete muno andu maratuteithia makaguneroreria itu tukagunikira oho na nikio ndironire kwina bata mwaka ni guthira urathira no gikorwo tukiriona mwaka wina maundu ni mwega muno mwaka uyu ni ko tole mwehokeku muno is so good twaikenera utugi wake makiria muno ri ona kuona mwisho wa mwaka uyu kuma kiambiriria ri turaraha wega wa Ngai nima it's faithful God. Amen. Twe mweri riu nuthu tariki ni 15 na mweri ugithira ri na mwaka ugithiraga ri hari maundu ndironaga a Kenya na andu itu na aria matwendete na aria matwirораgira ukona andu magacirite no ni kuri kaundu kamwe katwire kagucagia mundu ucio na thutha itu maundu tuingi na nikio tugukona Ndereti ya cioho cia muturire. Thank you. Yes, karibu sana. Asante. Nitwambie horo wigie cioho tucimenye tutaukwo riu niwe gutuingiria riu ni area yaku wathania gwaco. Amen. Tugiri thino ibuku ria Thaburi ri yes Psalms 11 ri muhari wa keri na wa gatatu ri ndikandi guthome na Gikuyu tuthomere thome na Gikuyu kwa ya Githungu tugathome na Gikuyu tuigue uria kikano kirauga. Yes. Haya reke thomere ndinayo haha kiria thimu-ini na gutwika ndiendete ya thimu muno kirikanira ki haha ni ngudeo ni Desmond Bible lakini nitasoma hii wauga Thaburi 11 Thaburi 11 kwambiriria mwaka nginya wa gatatu. Okay. Psalms 11 kairire kurirora na rirenda kujambia na ni 11 muhari ni wa imwe nginya wa gatatu imwe kinya wa ithatu thome Thaburi 11 imwe kinya ithatu hari mwathani niho nditharire mugukunjira 11
11 Mwari wa mbere. Ino ni 11. Ithe ti yo? Yes, Psalms 11. Yes, 11. Nikio no cia gutwarana ni undu wa ino ni ya thimu. Na nikio itendete ibuku riri ya thimu. Ni wega thoma tuthome. No ni akunengera ndigwiciria ni arahangira Bible. Hari Mwathani niho nditharĩire mugukunjira ati nyumbuke otakanyoni njurire irima-ini niki. Ni undu aria oru ni monete mota mao makahagika migwe makamierekeria andu aria atheru ngoro mamarathe mari nduma-ini. Ni atia mundu uria muthingu angihota gwika muthingi wake ungiharaganio. Ohoro wi hau kirikano kirauga atiriri ati ngoro yake mundu Daudi ri ari thiini etikitie Mwathani kana trust yake thiini wa Jehova. Na kauga atiriri andu aria aganu na andu aria uru magetete migwe yao ni migetha macaria andu aria thingu mamarathio ngoro-ini kuria atiriri na muthingi wa mundu muthingu ri ungimomoka kana ungithuka ri uteithio wake ngiuma nako. Nigo kirikano kiroria tondu ni ukora mithingi ri ya andu othe ona nginya andu aria thingu ona nginya andu aria ega muno ri okora mithingi yao ati kuri maundu me mithingi-ini yao no mithingi yo yao ri ni akinyire handu ikimomokana kana ikigwa. Nona akoria atiri thaburi akoria atiri mwenye haki ri kana mundu wi muthingi wa Ngai ri angikatia mithingi yake ingikatia ingimomoka tondu mithingi ne momokaga ona nginya mundu muthingi. Nigo kirikano kirauga na ithu twitagwo muthingi foundations muthingi ni momokaga na mithingi ino ri imomokaga ni ndu wa kindu kia mbere atiriri wakorwo ati ithuri kirikano kiuga horo wa thu ati ithuri ina mugwe na migwe ino ri iraratha andu ngoro no riu light ino ya thu gukuratha mundu ngoro ri yumaga ku tondu mundu uyu kirikano kiruga ni mundu muthingu mundu uyu ni mundu wina Ngai ndio gukiwa is a righteous man mundu ni mundu wa Ngai no na yo thu ino ri ireka ati hari mundu uyu wa Ngai hau niho twambiririe tumenya ati thu ino ri muthingi uyu ri wala mumurwo niki na mundu uyu ri ni mundu wa Ngai. Niki kiramomora twire riu tondu na ndarigo ni kiuria kiu mundu ni muthingu ni mundu wa Ngai athiete na mithiire ria miega na hau niho turi pastor reke ngwire ugakora January nie ni hoyaga ni ndihingaga maundu mothe gicunji giko ndiceragirwo ni nyitanagira na andu but still migwe no yatua guikio no irangora no iragukora ari kindu kiragwetagwo atiriri kana Ngai witu ri is a just God ni Ngai mwenye haki muno ati ni kuri mawatho kana ni kuri principles ndi tugwate na gikoyo principles cia kiungai kana mihaka hari andu kirikano kiuga atiriri ati mundu agikinyanga ja ruthingo ri ni arumagwo ni nyoka ati ugikinyanga ja ruthingo ni ngarumwo niki ni ngarumwo ni nyoka koguo mundu uyu ri hari na right athomi mauga legal right hari na right ya kiwatho iratuma thu ino ri ikorwo ina hinya wa kuhota guikia migwe riu turabara twambe tumenye right ici ri right ukaga niki kana niki gitumaga thu ino ikorwo na hinya kana ikorwo na kihoto ya kuhota guikia migwe kindu kia mbere ri ni mehia tuthie Exodus kana thama 34 thama 34 muhari wa mugwanja no ati mugwanja tugucithomoro na ihenya mugwanja mugwanja irauga atiriri Bible ni ndaneyo riu ndinayo haha thama 34 kama hari ka mugwanja kiugo kia Ngai kirauga atiriri na aiguagira andu ngiri na ngiritha na niwe Ngai uria muowoma atirauga ati kiugo ni kiega na ni aiguagira andu ngiri na ngiritha na niwe Ngai uria muowa ma tuthie na mbere tuthie na mbere sorry na ni aiguagira andu ngiri na ngiritha niwe Ngai uria muohaniri waganu ona mawahitia ona mehia na ndaiguaga ndagiuga ati mundu mwaganu ni mwega ona atia niwe ukinyagiria ciana waganu wa maithe
ona akaukinyeria ciana na ciana icio o ngiri ruciaro rwa gatatu na rwa kana nginya ruciaro gatatu na rwa kana icio ndabona ngai uyu witu ngai ule mwega muno a good god ngai ule rihite waturehire thogora ale mutharabaini wa Kalivari ale Kalivari aturehire thogora na gutige ndu giatigarire arehire thogora uo na akiuga atiriri mugirike uga atiriri akiuga tetelestai ati it is finished ati maundu maya mothe ni mariku riu atiri keeping mercy ati ni watha kwa andu ngiri na ngiri aria othe mamwitikirie tha ciake ni njiganu tha ciake ni njiganu twamwitikira mwathani uyu ri tha ciake igatuigana no kuga atiriri ndariganagirwo ati oka gucera ri ni aceragira waganu ati maundu maria mothe ma waganu matari meherio kana waganu ri utari wehera waganu uria wothe uturite na ringi waganu ucio ri ndi ndaweherera no uri okuo waganu uriku waganu uyu nona oka gucera ri rwatiri oka gucera ri visiting the iniquity oka gucera ri akarora kana hihi ri mundu uyu ri ni kwari na waganu no umenye haria mbere ri tha ciake ni cia andu ngiri na ngiri na ngiri no hari kindu atagatiga kurora waganu tondu thogora wa waganu ri kana thogora uyu ri ni arete mutharabaini wa Kalivari koguo kindu kia mbere ri ni kiritagwo mehia iniquity mehia icio ya mehia kwikoro kwina icio ya mehia ri mithingi ya mundu kana cioho cia mundu cia muturire ri itieheraga koguo no makanya bemenya atiriri raini ya kwari ni kuri thi kaundu ka mehia kana ni kuri iniquity tatandu thio okigo kiwi 20 thama 20 mwari wa gatano no gwara no the same irauga atia muhari wa ithano irauga atiriri ndukana cinamirire kana ucitungatire ni gukorwo nie ni Jehova Ngai waku ndi Ngai wa uyu ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire andu aria mathuire koguo andu aria mamuthuire ri andu aria mamuthuire ni andu aria makoragwo na wa ni maregire kuigua uhoro wake na kuigua commandment ciake koguo andu aya ri maturaga na waganu a kind of aina fulani ya waganu kana ya mehia andu mena mehia ri mwathani akagucera ri no aririkanaga na ati na andu aya ri ni mari kaundu matari mari nona ni hari kaundu gatigarire nona tondu andu acio ri ni kumuthura mamuthurite koguo andu othe mathurite Jehova kai umenye mithingi yao na waganu wao no urionekanaga asante mehia nituona ru mehia kindu kia mbere ni kwamba kweherera mehia nigetha mithingi no ndigakimomoke turarora cioho ici cia miturire na nitikiuria tweyuria twarigwo niki gitumaga ona ngiri mwega uguo na ngiri muhoyo na ki igakono iramomoka ni watwira undu wa mbere ni mehia na hari kigo kingi thigoro wa mehia thini tugithome thini wa Proverbs Ndimo 28 mwari wa 13 no ngikoo wina kio no ututhomere kuria kwa ndone Ndimo cigana Ndimo 28 ni ndamiona ona wa 13 tondu na kaundu 28:13 ni ndamiona uria uridagirira mehia make kana uria hithaga mehia make ndangigacira indi uria uibaraga mehia make agatigana namo we ni ariguagirwo tha ni uhoro cio akekaniro ati mundu wothe uhithagirira mehia make ati we ari kuone mwega no ni aturite ahithirire niguo twikaga ndungata Ngai ugakora ni humbirire ni ndramenya mane mehia no wira wakwa na wa kuhumbirira ndira kumeherera ndira gutiga njira yo ya mehia nyime hau njuke njira-ini ya mwathani tondu andu aingi muno ri mari kaundu gakwenda kuonekana gukuja no menye mwathani uyu ri aroka nginya ngothi aroka mundu ucio kuma ngoro-ini yake kamenya mundu uyu ri motive ya muturire wake ni iriku na ngithia kuri thiini wa njira cia kwari ni kwari kaundu itari ndetekera gugatiga kana gukeherera ri kaigate
ndinge prosper ndingigacira riu kugacira kungi kwa andu angiri urabatara umenya atiriri mwathani angiendo na maitho make umuthi ri angiona ki nima asante sana mehia ni kindu kia mbere tuguthie ndenda tuharuruke nigetha tondu ni ndirenda tutenye cioho ici ni iriku ito kuri andu mari cioho-ini matoi me cioho-ini no ni tuona mehia ni kindu kia mbere kindu gia keri kindu gia keri ri ni andu aria mari ni maritwa ndika maritwa names kwaringana na maritwa ri ngai ni kaundu ka maritwa ni ari kaundu na maritwa tondu ngai mundu wa mbere kumbwo thi ri etagwo Adamu na mundu wa mwaira ritwa ri ni Jehova niwe wamwitire Adamu koguo ngai no waheanire maritwa no heanaga maritwa koguo ri muturire-ini turi ri kaingĩ ni kora maritwa maria ndanetwo kana kuria ndaheirwo ri yahota gukorwo riari na thina rihota gukorwo muthingi wa ritwa riri ari handa problem tondu wari na thina ri kwa mfano ta ithuĩ Gĩkũyũ ri twitaga andu kuringana na ancestors kuringana na kuria tumite na uria metagwo ngona wetagwo Njohi koretagwo wa Njohi riu wetagwo wa Njohi ri riu Njohi to kumukora ini hari wa ndeigura kijiretagwo Kamene riu Kamene mundu wa kumenwo koguo kuri guthia guthino makeketa no makamenwo ini na ngai ari biacara-ini ya kwarora maritwa mandu niwe wacenjirie Abraham akimwita Ibrahimu akimwagita Sara akimwita Sarai nowe ni wacenjirie Jacob akimwita Israeli akiria kumwita Jacob Jacob ini name no ndabatara menye muno ritwa riaku no menye kana ritwa riu riaku ri ni ria irongorerie kana ria umire naku no kirihoere ritwa ririku ritwa riu riaku riu muthoni riu ni thoni cihuire mundu ikoini ndi muthoni amanishaga atia muthoni njua ri ni iniro ni kuma iniro-ini muthoni to ndangitenguranio ri iniro hawa tikirihega ndakuona riu ni muthoni wakwa ni muthoni no riu muthoni ri ritwa muthoni ni riega no ni atiri muthoni mutuo guo ri uria watuirwo ri you need to urabatara menya atiriri character ciake uria hanaga muthoni uria wakiambiriria ri wata korwo the same way koguo toritwa toyo wa Njohi toyo wa Njohi ni wa Njohi na uria etirwo na uria etirwo tondu kiritwa riu ni kiri na kihumo kiria aumire so ikorwo gitirwo muthoni na muthoni uria wakiambiriria ri murathime muno ri nake muthoni uyu ri na ukirathimo muno na utuika mundu wa kirathimo muno yes ni ria bataritwa na ikorwo muthoni wakiambiriria ri ndari muhiku kwa mufano ri ona muthoni uyu twi nake kana muthoni uri haha muthenya wa umuthi ri no kona thina wa kihiko niguo aiko muthoni uri wakiambiriria ari na mirimu ri ni ukoraga mirimu iri yakiambiriria ri ni ukoraga muthoni uyu ungi tondu ritwa riri ari ni riakire atia ni rianeirwo ni rio muthingi riu ni muthingi uria tondu ngai akiba mundu ri Jokara kiambiriria ngai akiba mundu ni amuhire maundu matatu kindu kia mbere kiria ngai aheire Adamu ri ni ritwa akimwe ta Adamu mauga identity akimuhe kwimenya na Adamu niwe riu na uguo na kiria giothe ngai ekirire thiini wa Adamu ri ni tukionaga hari kindu ta identity akimuhe uguo identity ajo akimuhe riri utawara tawo dominion akimuhe gutawara thi yo na indo ciothe ire thi akimuhe dominion na gia gatatu ri akimuhe kindu ta mbegu the signal ni Genesis 1 mwaru 29 leo kimuhe riu mbegu atikire gothe akenda ri akiheo mbegu cia kuhanda akiheo mugunda akurimaga na akiheo mugunda wa kurimaga ri ndakiheo mbegu cia kuhandaga nganyita koguo indo icio ithatu ri nicio mutu korwo ri muturire wa mundu na njira cia mundu kindu kia mbere ni identity ritwa riria waheirwo tondu thiini wa ritwa riu waheirwo ri kiria gothe ngai akuheire na kiria giaku ri kiri thiini wake wa ritwa-ini riu na nima tondu na wagura kindu gitanagio nawe wagura mugunda ni waku wendekagwo ritwa riaku no ko buku ya ngari andikagwo ritwa ona ciana ciaku ciandikagwo ritwa riaku nima tondu witanitio nacio wow ni anyita denga riu Ndereti riu ni tuharurukite riu wega muno ritwa ni kindu gia bata kindu gia bata muno na kenjulo gira juga tiri ngai wa Jacob the God of Jacob tondu ngai kari na ngai gikirikana kiuga horo ngai God of Abraham Isaac and Jacob no ngai wa Abraham ri ni ngai wa ciraniro ni wereire Abraham nega kuhe mwana uguo ngai wa Isaac ri dimension ya ngai uri ngurire kuri Isaac ri yari ya ciama ni mundu wahotaga kuhanda hindi ya riua akahanda hindi ya riua na hatiri andu kiriko na kiuga ati ne kwaurire no agithie kugetha akathie kagetha igana kwa igana ni mundu ri ati ndaumire bururi wa kirikaniro kuria ngai amwigire
aikaririo ku ni Ngai wa ciama na muriru wa Isaka ati ni mundu uria utathire nginya ucaria mutimia ati nginya mutimia wake ni kureherwa rehe Isaac no toka Ngai wa Jakobo Ngai uria cenjagia Jakobo ritwa ri ni Ngai uria garuraga mundu akorora uguo akagarura akona muturire waku akona muturire uri wahana uguo agoka akagorania muturire waku na ucenjeria ritu tego Ngai wa Jakobo amen haha ni turarikiro wega ndaigwa Ngai wa andu atatu na ni ndete gwitanio na andu aya atatu ni makagitani na Ibrahim the God of covenant Ngai uria wa ciraniro to na no makokoro Ngai ukoro wa kiraniro no makomenye ciraniro ciaku na Ngai no makomenye atiriri tondu kire Ngai ekaga ri gitingiathirira generation imwe gitingiarikire na generation ino imwe no makagia generation tacigana ithatu nigetha Ngai egurie to the fullest egurie nginya muico koguo ri oka kuri Ibrahim ri akimunia ciraniro ciake nyene Ngai wa Ibrahim muno tondu Ngai wa ciraniro ati kire uga no akahingia gutira makania kire uria gugathi ona gutira makania no goka ona gutira makania ne rogiga na magoka no kire augire ni gikahinga ona miaka na miaka no gikahinga na mwira haha ni warurire runene no guguka no gutuika asanti twarora mehia twarora maritwa na tuona ritwa ni ria bata riu ni nju ni uri uka nigetha ugitwire ni ritwa ririku to ni nju mundu haria ni arauga njitagwo wa ngoi irauga atia njitagwo kamene to cio uga njitagwo nyaguthi riu no mundu ni areciria ritwa riake riu ni turirika hau ni turingira hau wa maritwa ni ma na njugi atiriri andu aingi ni mabataraga tondu kwa maritwa macio ri these are dedication on them ni gwikirwo kauru na ritwa riria jego horwa miaka ino tuthomete igwatiriri rucio rwa gatatu na rucio rwa kana ndugithi rucio rwa gatatu thiini wa muritwa riaku muthonire tuthie miaka iyo magana meri thutha ri tugurie thutha ri wata kuona ritwa riria waheirwo ri ona ni riari na dedication it had an uguo dedication ya thondeketwo thiini wa ritwa riaku koguo andu othe magetwo I have a people ati andu othe metitwo ritwa fulani ri they have an issue ati andu othe metitwo Nyambura andu othe metitwo Muthoni andu othe metitwo Wahito wakora andu acio othe ri timu yothe ndihikaga that lineage ndihikaga embogi ndihikaga tondu the original one uri wale wakiambiriria ri ndekire atia ndahikire kana kone ahikire ri ahikire mutimia wake ri kuko kuri guothe mwiri tucio gathi no kahikara mutimia kaigana wake no ndangimenya niki tondu kiambiriria na haria kiambiriria ni hari nake ni hari na kaundu kari ho ni hari na karongoreirio ni hari na ivo dedication kali twaririku kali twariri kugo no makatule tule marito maitu thiini wa mwathani tuimwira mwathani tulituoka riri ni ndaheirwo na muteti ucio tuma nake hau kabere gwitwo ndagitari Morris wa Cekeri tukihutia magatheti ni ndamura Ndereti tuko nayo na njira angikorwo ari interested muno kumenya uhoro wa Cioho kimwe ri kia practices ciikagwo ikuri maundu twikaga mamwe wathi kugweta koneka to hitukitwo ni mahinda no ni kuri maundu matuire matuohete anjira riri unduire ni kuri unduire utuohete muno kwaja na riu ugo ratariria ni ndirona kiuria kiu augire tondu ugire mitambo-ini na njira ngurie woka na tariu ugo rauga ritwa ria rongoreirie kundu kona ni riu ndingimenya tiga tuguorie na ndeithiririo ni ndungata riu ni ma ugakora riu maundu ta macio ni marohando shitako traditions na traditions nyingi ri itiari na Ngai kuri maundu mari na Ngai mari universal metagwo kuri maundu metagwo amoro ni maundu mari metikirikite universally tatariri ta kudansi dancing was guti culture tari dance nice kuti na do guti tari dance ciao guti culture tari dance giving ciao maundu macio mari metikirie in every culture ni kwari no ni kuri maundu mari imoro muno maundu mari takuraga mundu no na maundu macio matitikiritio no ni koraga atiriri thu shaitani ri nitumagira muno tradition cia andu nigetha ahinyiririe no he andu mitugo na ndira cia andu ri ikorwo ri thina muingi muno wa miturire ya andu tondu ndira nyingi na mitugo mingi ri ndikorwo ri thiini wa Ngai ndikorwo ri thiini wa Ngai acha ndiari ni mitugo miuru na by the way kimwe kia kire gitumaga mahoya maya gucokio kimwe ni riri ni gukorwo atiriri kwina traditions I called it deadline cia maundu ni hinya muno mahoya makwa magakatia magacokio tondu Jesu riri okire Jesu riri we mwene okire ri no egukire agikua Jesu ni watu kuire mugirikia uga atiriri etagwo vicarious ni waugire atiriri handu hani
thiĩ mũtharabainĩ rĩ we nĩwe wathire mũtharabainĩ we Jesu agĩtĩkĩra we mwene na ndarĩ na mehia arĩ mũndũ arĩ mũrũngarũ mũno ũtarĩ na mehia no nĩ ndũ wakwa nĩ ndũ wa thĩna yothe rĩ for everybody agĩtĩkĩra gũthiĩ kuua agĩkua kinya ndũrĩrĩ na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo agĩtwara mũtharabainĩ wa Kalivari akĩhũrĩra nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga akĩhũrĩra mũtharabainĩ nĩgetha niĩ ndikanakorwo na thirĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndigakanakorwo na thirĩ ĩnĩ. Wow. Thank you. Otwambĩire kĩondo wega nĩ tũrakena tondũ mũndũ arathia kĩbutaga kĩroraga kamũrĩka ndona ona ndĩ haha rĩu ona ngororete ngiugaga ndĩramenya nĩkĩ ndĩraguria meciria-inĩ no ndĩrathiĩ nguũrĩtie ngakĩona o tũgĩthagumagia hamwe na mwĩroreri na nĩngũthoma ndũmĩrĩri iria maranyandĩkĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook page itũ Mũthingi TV ona kũrĩa mwena wa YouTube Mũthingi TV twĩna ndungata Ngai mũndũ ũgwĩtwo Pastor Solomon Mwangi na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno tũrarora ũhoro wĩgiĩ cionho cia mũtũrĩre na tũthiĩte wega mũno makĩria tũrarora nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo na cionho ici nĩkĩ kĩu gĩtũma nĩkĩ kĩhagĩrĩria twerwo mehia na kinyagia rĩtwa rĩrĩa we niĩ na niĩ tũtuĩtwo marĩtwa mau no makorwo marĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga ithuĩ mĩguĩ twaikĩrio ĩgatũkora ona twĩgitĩte karibu sana tũthiĩ na mbere nĩ twarora mehia na marĩtwa yes there's another thing tuciitaga na gĩthũngũ abominations in homes nĩ maũndũ marĩa magirĩrĩirio kana maũndũ marĩa maregetwo nĩ kĩrĩkanĩro no maũndũ macio rĩ ũkamakora twĩnamo maũndũ marĩa Ngai aregete no ndakora maũndũ macio rĩ kana indo kwa mfano object indo cia kawaida cia mĩtũrĩre itũ nĩ wakora atĩrĩ maũndũ indo ingĩ twĩna cio rĩ itikoragwo na Ngai aca nĩ njega nĩ kwa mfano nĩ cia gwĩkenia nĩ cia mũtũrĩre no indo icio rĩ nĩ ikuĩte roho twĩtwĩte roho nĩ ikuĩte roho kana kũrĩa ciumĩte rĩ nĩ irongoreirio maũndũ kĩndũ kwa mfano rĩ indo ciĩtagwo art nĩ ndona nĩ ndĩcirĩte mũno art mbica ici tũcoraga ũtakora mũndũ ena kabica kega nyũmba gwake very beautiful nĩ kega nĩ gathaka ona wathiĩ kona nĩ gathaka kau no ndĩrabatara menya atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa ĩno rĩ yarongoreirio tondũ arĩa mathondekaga indo kwa mfano indo cia kĩhĩndĩ mbica cia kĩhĩndĩ andũ acio othe nĩ mahotaga o wenewe rĩ kũrongoreria kana kũhoera indo ciake indo ciao na maũndũ ona magĩciendia rĩ nĩ makorwo macigĩrĩire na macirathima in quotes nĩ marathimaga indo ciake ciao no wana macirathima rĩ nĩ roho mekĩra wa kwao naguo roho ũcio rĩ ũgatũra ũrũmĩrĩire kĩ mbica icio na indo icio kĩrĩkanĩro atĩ harĩ kacibu ciahutagia Paũlũ na ciatũrĩrwo arwaru rĩ makahona gacibo yakua roho wa Paũlũ na harĩ gũthiĩ yaigĩrĩrwo mũrwaru ũguo mũrwaru ũcio akahona koguo nĩ kuga atĩrĩ government nguo itambaya indo rĩ no ikuĩke no ikue roho fulani ithiĩ naguo nĩ ndirikana hĩndĩ mũtohoyagĩra mũtumia akoragwo na athiĩ thibitarĩ rĩ mĩrimũ yake ndĩramenyeka nĩ kwarĩ mũrwaru no nĩ mũrwaru mũno arakauga arĩa ndaihũire acidity nĩ ũrĩa ndaiguo ibire arĩ na bloating na agekwo kĩrĩa gĩothe test ciothe but hatirĩ kĩndũ kĩroneka ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩroneka rĩmwe tũkĩaria na thimũ ngĩmwĩra nĩkĩ kĩndũ kĩbia ndiramenya pastor no rĩrĩ tũhoe ũmaka tũhoe kĩambia kũhoya ngĩmwĩra wĩ nyũmba ĩ tũhoe twambia kũhoya tũkĩhoya mwathani tũcokeria ngatho twaria kũhona na thĩinĩ ũyũ mwathani kũrĩa umĩte twaũrega inga kĩama mwathani akĩngũire tukĩrĩkia kũhoya ũguo aigue na kũu gwake thĩinĩ bedroom kũrũgucu agĩthiĩ kũrora nĩkĩ agĩkora kĩbica agũrĩte kĩarĩ kĩ Japanese something kĩati agũrĩte ngako kĩarĩ kuma Japan a very big one nĩ kĩmomokire kuma rũthingo-inĩ rĩu akĩahũra thĩ yatũkana njĩra kĩagwa ngĩmwĩra nĩ kĩagwa maybe that is a problem na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kĩũndũ kĩu gĩgĩthira tũtũire mathĩna-inĩ na nĩ tũndũ tũmwe rĩngĩ twĩreheire tũnini maũndũ macio ndabatara menya atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩ nyũmba yakwa tondũ angĩkorwo ndĩ mũndũ wa Ngai rĩ ndabatara indo ciake ikorwo irĩ nyũmba yakwa no angĩkorwo ti cia kwa Ngai rĩ
irekate nyumba yako no muri guthana nacio no ire gucia no ire attract roho no ire guciria kiroho ne kiroho toti cia muhirega wanyu tia muhirega wanyu ne cia muhirega uriku cia muhirega uri ungi riu ni thio wakora andu aya nini this young generation ukora mbica iria ciri nyumba ciao mbica iria mandikite ruthingo-ini wacirwo kona ici mbica ri they have a problem ukora mbica ndirakie ukauga mbica idols citagwo mametaga idols pop star okamuna macerebu nio maikatete mahanete mari ruthingo-ini rwao ni wakora mundu ucio influence ari nayo ri na kibica kiria ni kira attract kiroho na kio kiroho kiria ri kiraingira andu ariku these people na ukora mundu niambia gucenjia ukora mundu niambiriria gucenjia karibu niki behave kinya tao ni gukoragwo ukaribu roho wa umbire naku wakora atiriri ari na kindu kiu abomination kindu kiu kiregetwo kindu kithahu na kithiini wake wa nyumba yake tafara tole nyumba yako rore nyumba tuga atiriri cleanse the house ni ta kwa gutire ndicio gutire ndaciregire gutire inde bisho ne mwendaregire ndiciendete oko ni bico kore ya coco wanyu kana yakwa njikire haria uguo yakwa no bico ici ingi ciothe ri ngicienda tondu ndamenya atiriri ndirabatara nyumba yakwa kuriri theru ikukona environment theru utiakona na handu mapepo na kana maroho mangihota gwa gucuhirira indi tondu thiri ya kweheria ngi na mbea ri ni gwika atia ni gucaria haria na garbage uthio umeherie weherie wana weherie manyama mafuthu na indo ciothe mbuthu ri ngi ni ithiraga no gutiri hindi ukona na garbage haria na hojia tingi ni iguthira itingithira so ndabatara jeherie garbage nigetha thina wiki atia thina ukure na miri niguo ngire mwiroreri witu ri arore nyumba yake umwe wetathi nyumba yaku urore kiria gothe kiku nyumba iyo urore ni ukunjira ni ukorate maundu maingi sana ni ukoraga atiriri mbica nyingi na iundu nyingi ri ni ireka kindu tagwo emotional problems kona kuri ciana cia iritu ukora mundu ucio ena kindu tagwo mood swing yani ni mwega no ni akinyaga handu kakarigu mwana uyu niki kiramutanga ni rabata uthie rumu yake urore niki na kigiciuritio ku also some of the music igi marathikiriria na headphone nona ikoragwo na roto every music ri kana rwimbo ri ino thiku ici ni tagiko githeri ni yone icio nona kirikano gikuru kana kirikano ine rwimbo rwo rwinagirwo Jehova gutira rwimbo rungi rwingi kirikano ine kwa kiambiriria mainagira ngai wao nyimbo cinagirwo ngai kuni uhoro wa matondu rwimbo ri music itself ri ni murango is a door sukwaringana atiriri ni murango uri kwa hingura murango uri kwa no shaitani ari muini munene ari muini njorua yes ndeguo niwe warindaga ni wari top artist ni wari top worship na ikato kuma iguru ri hinya wake wa guthondeka rwimbo ri ndatunyirwo toto ngai ni mwoka kumuno ndatunya mundu kiheo giake ndagaruka kamutunya kindu kiria muheire so ono muthe ari na hinya wa guthondeka rwimbo you still singing even today no ndakinira mwathani ni rakiina ni acenjirie rurimi ni nece ni rakiina nema na ni handu habata muno nyimbo na ni manikinyagira andu ni cirahuthika muno gutwara andu njira-ini itirendega no wi haha nigetha uturunge na ni thengi ni gutuheriri maundu maya matatu maya ni mo riu mamwe maria maya ni mo maria maratuma andu mithingi yao imomoke na turarora horo wigie cioho cia miturire ugakora andu ni mohetwo ni undu wa mehia ngimako ni maritwa na ngimakoheka ni undu wa maundu maya urauga maya twikaga twina munyumba-ini nima ani na ndungata cieho cia ngai o tawe iria ciehokete ngai na cikamwore kinya ciagura indo ta nguo mundu ucio ni arahoera nguo no kamihoera wagura kindu kahoera anaitakasa of course yes lazima niitakase lazima niitakase ona wahura ngari na fatwa migere moko umirero hothe ukite na mutoko kana ukite naki ni ndaurega ndukuta wira gwakwa reke kwire andu magura migunda literally kana mundu akagura ngari no wahe maratathi no you have the paper no wahe maratathi oya no wahe title deed oya no mugunda ucio in real life kana in the realm of the spirit ti waku nduri watuika waku nima wohanetio na andu ingi o kuria waumire kihumo andu ramwe mekire restriction cia migunda iyo no ene migunda riku ni kionaga ni kunyaga handu mundu agura kindu wahota kugura kindu mega ugure mugunda ugure kafroti ugure ngari
wona warikia gwika uguo ri wakora kuma muturire waku nambia gucokana thutha agere tareke ngwire to ni undu nyonete agikinya ni gwaka marikia riria mutho athama uguo agakua oni ma Ngai ni nyonete andu aingi of course ni makuaga kamira athite kuingira agakua aingi muno mekaga uguo tondu matiramenya atiriri this lad ure magura ri yari nauna atanakinya mugunda ucio ri aheo maratathi ri kwari mwene miaka magana meri atari kuo ri mugunda ucio nwari na mwene wari na mwene ore etagwo ore ekaga na ari gutamakani ari no wari nake wari na mwene ndika to thite kuhera mugunda handu na ukuru tengera na kuru mutimia kwigura buroti na agiaka no na igira ikaje no na igira ri akirwara muno akoragwo akinya kuu no makekete no makarware agakinya kuria ndeke riu bakira mutungate tuthie ngeto gitokone kirathi na mbere mugunda uyu pokoshi tondu atanathi mugunda tunaingira ri tanaka ndari na thina no kuma akari na igira kuri ambiririe kurwara mirimu magaro ne maibire marae na hypertension mirimu yothe ungigweta yothe no auma mugunda ucio ri athie na gukunja ri ni muhoru na ni mwega muno no the moment ya uikara ku kwina thiri tugithie ukihoya tukikambiria tukihoya tukidedicate mugunda ucio hari ndukirikana kwiga uhoro ucio thini wa Jeremia 22:29 tondu thi ni aragirio thi ni aragirio ni koragwo ria wari kwambiriria ri ni awariirie na awariirie ri akiuga mugunda gutie mundu gwekate ukaingira kimuria ri mugunda ni mwahoire acha mutiededicate aria mari kuone mamoi acha ithu no koretwo no tutuonire maguta tukiona ngo tukiingira ena wacio ngi mari kukiambira ona no kura morire makijire makindoga magikate makiura ukabia kuri history ya what happened to this lad nisogera kumenya atiriri original owner ya mugunda ucio ri ari mundu mugo na matio imutimenya ri riu ndo mugunda ndo gatari wikimenya ari mundu tukikiririe mugunda wa tukikigwara tukithiro kihoya tukidedicate mugunda kio mwaka ni mugunda uyu kuma muthenya wa umuthi ri toiga waku ne waku tondu ni uri mundu wa Ngai ri indo ciaku ciothe afata iko cia Ngai kira giothe kiri giaku iko kiri kiau kia mwathani akone giakwa ni kia Ngai tondu indo ciaku ciothe ni ciau kira mundu kiuga mugunda uyu twauneana wothe uguo ri wa mwathani thini wa itora Jesu na akihona wow he Ngai ni mwega no na cio ngetuire na githina no na akue atoi no ni maundu maya meho no wi haha na ithu tugakena ni tondu nake Ngai ni ari andu ake matigari make ahuthagira na nigatha magatuhe ugi uyu uria ukoragwo hithitwo na uhe uria guoragiria andu ake na nikio turenda kurora riu cioho ici turariria ici racungirio ni maundu maya ri mehia maritwa nikio koraga maritwa fulani njigure uga bogi ko mahali hayole wangu yole wangu haiwezi na ikiolewa itashwa tu tondu kihumo kiao na laini ya kwao laini etako brand pattern brand laini yo yao ri ni ari na kiuria ni kwari na kiuria giteregia cokio kana thakame ya Jesu Kristo oguo de kiria batite kinde ko kirim tari hari maundu meri makorwo mari bari kuno muthoni ndafata tumenye ati Jesu we mwene ri niwe wakuire ni ndu witu na yake kumakie akuire ndu andu othe gutire mundu no Jesu atakwirire gutire kuruga mogenda ngwirire kinya kabira othe kinya ria tu mahoyaga bijala mahoyaga everybody he akuire ni ndu wa the othe yo nyo ke gumaki ti andu othe ahono niguo ti andu othe mamwitikirite no ni akirete ni akuire tondu riri we mwene ri ana ni mwene ri no makagirimu I have to start ndugame grimu atiri mwathani ni wagwirire jitikanie no gwe mwathani akire jitikire na jitikire juga ni mwathani uguo wekire ndekate ndamukira nitaguthie hoteli na indo ciothe ni nduge ungiagwitia order yaku place order yaku uikare thuge ndira kira na kinane kio ndira kuria ri no kwene ng'aragu kuri nake kuri na kuri kuruge ungiakuga ni na ni ndiaga kina na ndenda kina kiu ni kindu kia mbere that is the first thing koguo no makaithie twitikiremu na twitikire atiriri ni atukwirire muthera faini twitikire uguo wona andu ingi muga atiriri ate maundu macio mwagia matikorwo mari ma ni mahituku ni maundu Jesu ni okire na kiriki horo ucio no ma Jesu ni okire na kiriki horo ucio no ti andu othe honoku ona Jesu ariki horo ucio ri wa gutukwira muthera faini ri andu makiri honoku othe no now toko horo irumi ici na maundu maya ri uhoro uyu kirikana kiruga atiriri ati kugotwo ni kirumi
nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgacurio mũtĩ igũrũ. Jesu nĩwe wacuririe nĩ ũndũ wa kĩrumi gĩakwa, nĩ ũndũ wa kĩrumi gĩakwa niĩ nĩwe wetĩkĩrire gũkua. Koguo no mũhaka njĩtĩkĩre Jesu nĩwe kĩrumi gĩakwa. Njuge Mwathani we nĩwe kĩrumi gĩakwa, nĩgetha kĩrumi gĩkĩ gĩgĩte kĩnjeherere ĩkĩehere, tondũ ingĩagwĩtĩ kũmwĩtĩkĩra atĩ nĩwe wakuire. Tũthome kĩrĩkanĩro kĩu thĩinĩ wa Galatia 3. Galatia 3 kende gĩethe nĩ ũkũnjohera ndagĩetha ũkahora. Atina problem. Agaratia ĩkoragwo gwetha na gũkũ thutha. Agaratia 3 rĩ. Ĩno ndamĩona. Mwari wa 13. 3:13 ĩrauga atĩrĩrĩ, Kristo nĩ atũkuĩrĩire harĩ kĩrumi kĩrĩa kĩaumanĩte na watho nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume. Tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũgacurio mũtĩ-inĩ, nĩ ũmenye maathani ma Mutha nĩ maugĩte mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgacurio mũtĩ igũrũ nĩ mũgwatane kĩrumi. Koguo rĩ, Jesu we mwene rĩ agĩtĩkire gũka gũthiĩ gũcurio mũtĩ igũrũ, tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, niĩ nawe twĩna iũndũ ici cia irumi nĩ tũkuanĩtie, na ndawa ya gũkua ya kũhona gwitũ rĩ yarĩ Jesu peke yake akue na thiĩ mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wakwa. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matimetĩkĩra gũkĩrĩmu, mauge Mwathani we nĩwe kĩrumi gĩakwa, we tugia atĩ harĩa mbere tagwo vicarious, we nĩwe wanguĩire, we nĩwe wandĩhĩire, we nĩwe wathire no kĩrĩkia ũhoro ũcio no gĩkate no gĩthira. Rĩu kĩrumi gĩakwa rĩu rĩ kĩrĩkũ? Kĩ mũtharabai-inĩ wa Kalivari. Nĩguo nĩ ndarĩ, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ tũngiuga nĩ mũtheru kana mwega, ndũngĩcoka mĩaka magana merĩ thutha rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrumi. Ndũngĩcoka rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, rwa gatatũ na rwa kana rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia uge ndarĩ. No nĩ atĩrĩ tũgakũrĩ Kristo Jesu rĩ nĩwe wĩkaga atĩa ũtũbunjagĩra na ithuĩ no makatũkĩrĩmu tũmwĩre Mwathani we nĩwe kĩrumi gĩakwa, we nĩwe watuĩkire kĩrumi kĩau. Koguo niĩ ndirĩ na kĩo rĩu tondũ watuĩkire kĩrumi gĩakwa. Nĩma no nginya nawe wĩtĩkanie na ũguo. Wĩtĩkanie na ũguo. Hau nĩ wangenia atũhe ngerekano njega mũno, thiĩ mũkawa na nĩ kũruge no ndiretia, nĩ ngũhũtĩra o hau. No rĩu rĩ nĩ ũrenda nawe harĩ patio nayo ra play uko na jukumu. Thengio mũno. Rĩu nĩ tũkũhota kũgweta irumi ta ici nĩgetha twambe tumenye nĩ ta irĩkũ ici, tumenye cioho ta ici. Nĩ njũĩ twĩna ndagĩka irathi 10, nĩ ũhoro wĩna mũingĩ mwega na nĩ twakenda mũno, no nĩ tũgwĩbanga nĩgetha twethe ona mathaa maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩbangaga. No ici 10 rĩ ndĩrona ta tũngĩhutia tũcihutie tumenye nĩgetha mũndũ amenye nĩ atĩa ũrarĩrĩria. Ta rĩu nĩ wagweta example njega mũno ya mũndũ warĩ nyũmba arĩ na mũrimũ no ndamenyaga nĩkĩ kĩramũrĩa. Nĩ tĩri ũcio kĩramũrĩa tondũ nao wandedicatedwo mwena ũrĩa ũngĩ, warĩ na iũndũ mwena ũrĩa ũngĩ, koguo nĩ tabarata ũrehe mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ mathĩna nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ, tũrĩthiĩ rĩu tũgĩcigayanaga kidogo no wega tũmahutie. Sawa. Na mathĩna ta rĩrĩ ta thĩna poverty, thĩna ũraura mbura, nona thĩna nĩ roho. Ũngĩkona kwĩna roho wa thĩna nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ andũ marĩ na thĩna wetagwo idolatry. Idolatry nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ marĩ na ngai ng'eni thĩinĩ wa njĩra ciao rĩ, nĩ matungataga ngai ingĩ tiga ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na ũkona rĩu nĩ maingĩra kĩũndũ kĩu gĩa thĩna, thĩna nĩ waingĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Naguo thĩna ũcio rĩ no ũkĩbunjirwo na gwĩtĩkĩra Mwathani, no makatũgĩtĩkĩra Mwathani. Kĩndũ kĩa mbere ũrore thĩna na ũrore maũndũ macio ma thĩna. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ ũrore mĩrimũ. Tondũ mĩrimũ mĩingĩ rĩ oco rĩ ĩkoragwo ĩrĩ resort ya mehia, na nĩ wiguaga mũrimũ fulani nĩ ũrarĩ andũ acio. Nĩ ũkoragwo ũyũ aninirwo nĩ kana family ĩyo rĩ ĩrĩagwo nĩ mũrimũ ũmwe, kĩũndũ kĩu tũragĩthia kũu. Na sana pia mĩrimũ ĩno ĩtamenyekaga, wakati mũndũ athire thibitarĩ aheo athimwo ithimi ciothe no gũtirĩ kĩndũ kĩroneka, no ndangĩũkĩra. Na nĩ wĩkĩrega Ngai akũrathimine kũgweta rĩtwa, tondũ igua mũndũ uga ũyũ akomota mũtuo wa atĩ akomire kĩrĩa kĩarĩire tu ũcio atuĩtwo nĩkĩo kĩramũrĩire kĩũndũ kĩu. Ũgakora mĩrimũ disease, unaona tondũ disease rĩ sana is a resort, nĩ resort ya mehia, kana gakora atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ kaũndũ
gatarikire mwena uriku na haria hari kaundu gatarihikire Niguo. ngona ndandu gatiarikire ri kiundu kiuga ko kirugitura kirumagirira andu reke njuge atiriri ati thina uri kuri na risi igiri risi ni andu mithemba iri kiroho-ini kindu kimwe ni risi ya Adamu laini ya Adamu iri kuo na laini ya Adamu ri ndu othe matarikite mwathani tondu ni maciarirwo na mwiri ta Adamu na turi kura turi thino koguo iyo ni risi ya mbere ya andu nona na muhirigo ucio ri irumi ciothe na maundu maria mothe kirikano kiandikite ri ni marumagirira muno niguo ni makumarumirira muno tondu laini ya Adamu ri laini ya gikuo na irumire ciothe ciandikitwo kirikaniro ri gikiri ni irumagirira muno andu aria othe matari mwena uriku a mwena ucio wa Adamu aria matari mamukira mwathani atuike muhonokia wa ngoro ciao aria matari mathie mwena wa mwathani tondu risi wengiri kana laini wengiri ni Kristo Jesu na laini ya Jesu ri ni ya muoyo-ini nikio kirikano gatiri mucagure gikuo kana mucagure muoyo koguo mucagure Adamu kana mucagure Kristo Jesu niguo mwathani akirikana kirauga hale niguo Jesu ameri niguo Musa ameraga hale mucagure kana kwenda laini ya Adamu kana kwenda laini yake ya Kristo tondu mwena uyu wa Adamu maundu maria mothe mandikitwo no makamarumirira andu aya no laini ya Kristo Jesu na kirikana kiuga atiriri thiini wa Genesis 5 Adamu agiciarwo ikara miaka 800 agikua ati kenda no miaka 900 ugikaga ati gutire kindu kigiekaga ni gukua na guciara no gukua na guciara ona rikia guciara agekate akahuruka nona no tukalaini ya Kristo Jesu hale mathaya hati handu hari na gikuo hati mundu andikirwo gikuo by the way ri ku ni muoyo mutheri ku andu aria mari mwena wa Adamu ri irumici na maundu maya mothe mandikitwo ri imarumagirira andu aya muno no kamwena uyu gwa mwathani ni gukoragwo na that mercy Jesu ni atuhagira na agatuhonia no nyita oro ucio ho iciri ni tafata twimenye twi mwena uriku tumenye twi laini ya Adamu ka twi laini ya Kristo Jesu nigetha hindi iyo riu uramenya kioho kiria gikuho nigetha urore uritu wakio urore uritu wakio no na we mwena uyu wa Jesu Kristo ri we prone na cio hota ici yes you are prone uri prone muno tondu wa riri you are prone undu moraga andu akwa moraga ni kwa umenyo rabatara umenya atiriri Jesu wajikire yes umenye Jesu weri what did you do for me kana niki kiarihirwo ni wakwa andu ingi matire makinya level ya riri ya kumenya mari level ya kwaga kumenya nona na level ya kwaga kumenya ni level ya nduma level ya kumenya ri ni level ya utheri koguo andu ingi mari o nduma-ini o tuko-ini wa kwaga kumenya koguo ndamenya ri wamenya ni wahona wamenya ni wahona kiko kiri kindu kia mbere kwaga kumenya hari kindu kingi tuga atiriri to weakness digo ni kwenda na gikuyu uhuthu andu aria ni agai no thini wa miturire yao ri miturire yao ya kingai na kiroho ri ni ahuthu muno ni lukewarm ni andu araru wero ni rwimbo rugwetu ugathie okore yes fatari wa gukona muthingi ugoka hau andu matige ko mari ahuthu no makarugo tutumere kuhutha tukerevo yakwa twina hinya tuko turi ahiu niguo turi ahoro na tondirenda tuhanyukie ringi tuthukie maundu ri nona maundu maya mothe ru irumicio wako gitutariria ni hari andu wiguaga family yo njohi gutuire magongona ma njohi tu agene ciana itagiagwo koigwa atumia matuire mohete nda matigiaga ihiko toguo wahutia ndigano agene kunyongwo taru ni kuria ndakorire gicagi kuri family njui ciana ciitire na weitagira mwakanga fulani nona maundu ta mau maingi maragia andu ngukuhe kanya tu summarize no ni jeni tukuonana nigetha tufange na turike muno na warie no ni twakena muno na ni tuona riu turi hari ati Jesu ni mwega
no kile kana kiwake ri ati okire alifunuliwa kuvunja wira wa shaitani guthukagia wira wa shaitani na kwina wega wa Ngai twinaguo na Ngai nä tä kä te kå rä gå tå rä ra thogora wothe no na ithuä no makatwä tä kä re kå mwä tä kä ra na kå rå gama nake na kwenda kå menya må no kå rikarika må thä inä wa horo å yå wake tå rike biå nä getha tå gote kuohorwo atä gå tä kä ndå Ngai atangä ka na gå tirä mä rimå Ngai atahonagia ndanona Ngai akä honia maå ndå manene na andå mä themba yothe no makatå korwo twä na kuga atä rä rä Mwathani nä we tå rabatara må no å kä å teithio witå rä ume thä inä waku Mwathani tondå teithio witå gä akuma thä inä wa Mwathani nä å koraga atä rä rä nä tå rahinyä rä rä ka Tengio muno haya ariria mukenya wi hau kimure no tugukionana na mundu wothe wina cio mundu cio uri era tuna ari kuria Elbagon na Kuru arauga ni ateithika muno cio cia muturire etereire muno tuthie na mbere na nigetha tukorwo tukimora mithikio twakorwo tukiuga thengio muno Buda wa mai na ugeithanie muno na Ikuru ninge ndirerwo ngugeithia haha ni Pesh Brown arauga ari mitambo-ini na njira Ndereti njega muno muthoni ihinda riria riagiriire Derek Sabe ni ndakuona ro nawe na inyuothe muratwirorera kuria thiini wa social media okoni WhatsApp akoni kuria mwena wa Facebook okoni kuria thiini wa YouTube and not Brian ni thengio muno Irene Refiro ni ndakuona na mundu retwo Blender Denu asante sana thank you kanya ni gaku nigule ngore kuatirire mtazamaji wetu kana murore witu akati kira kibata muno ri ni ukorwo utari na kindu shaitani angigwicukira weherie maundu maria mothe shaitani angigwicukira no ngeherie maundu maria mothe shaitani angikurugamia na angigucukira ri haro ni ihuthaga kiria kibata muno muturire-ini uyu ri ni ukorwo akore mwena wa gwake wakona indo ciake wakore we mwena wa Jehova ri Ngai ni agakururira na agaguteithia haro ri ni tundu Jesu ni arikitie mutharabai-ini no ni atiriri mundu wa Ngai weri niki wina kio gia shaitani niki wina kio ukuite giake ako wina indo ukuite ciake no makaga kira indo ciake na hau niho tuhotagirwo na hau no cio nyingi ciohokagira arora kiria wina kio giake no tigane na kio na weherere ndugatuike akani wa karimi wakuire kagoti akinino na nyumba yake tafadhali eheria kagoti Mwathani akorathime muno amen aingi ni mehia pastor ni mehia manya tukwite na tutienda kurekia ona kule andu mauga giki gicama ta mehia ni mari cama nono waigua uria ndungata yauga mo ni mongoma agira thank you gia kwao kia maritwa maundu macio mothe twaririria na ni ngatho acio muratwirorera live ndiona kuri andu maratu watch live na ni juno tugwethana ndu mangikuona ku kono wona go kanitha-ini ni kanitha-ini thenya wa Wednesdays koragwo hau tuongeria na andu kanitha-ini haria gacui no makiria moguo ri twina namba yakwa ya thimu ni 07 25 988 357 ni cokere please 0725 988 357 ni twakena muno ugeithanie muno acoka kuria kanitha wa Glory Tabernacle Ministry woga ni gacui hagacui asante bwana Stefan asante Ngai akurathime ni twakena muno gutuonera kanya mathaa ni momoneka ta manyiha no ni horo nawe na muingi na horo mwega tena horo mwingi wa Jehova nima wewe utheri wa rurire na ni tukenaga muno ithu ni tutite maguta ni ndita muthoni kwanja ni mundu ta kiumbe ni toni njuwira uria marutagira andu ni wacio Jesu niguo thengio muno ni twakena muno Ngai akurathime ucio ni Pastor Solomon Mwangi hari undu ungi watigana thutha
Nenda tukuonana mundu wina kiuria nene wega ne contact no tohote gucokia ciuria ciao any time ko na kiuria ini gucokie ni ha murathime ona Ngai akurathime muno thengio muno Pastor Mwangi mona wa Facebook we kuona YouTube na icio cio Facebook YouTube ne gukira Facebook ni Pastor Solomon Mwangi asante sana twakena muno Ngai akurathime thengio muno ainyothe mwatwirorera inyothe matumandumiriri nguhi asanteni sana tukirugia ithaa riri na nigetha tuko tukinyita ugeni mundu gwitwo Pastor Penina uturariria horo wigi ciana specialization yake na ni ngatho muno makiri nyothe muratwirorera guku bururi-ini nja ya bururi thiini wa kaunti ciothe 47 asante sana hocia miturire no tugathie nacio na mbere Ngai amurathime na mwike wega ni ndiracokereria tabarira turi hingarire ciri handa thaa 4 njitagwo muthoni wa Mbugu Nyarari. God bless you so much ni ndiracokereria thengio muno Pastor. Thank you. No geithanie muno asante. Ndĩrona ũraigua gũcomoka.